Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩanyitĩte itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũramati wa maĩ, kũrĩa minista wa maĩ Simon Chelugui araugire kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩrathondeka mũtaratara wa ũramati wa maĩ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩkĩte tũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka. The ministry is operating at full throttle to deliver on the reforms that are mandated by the Constitution and specified in 2016 Water Act. A new national water policy is a critical cog of this reform process. Chelugui akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia Akenya aingĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ mũno icigo-inĩ iria ikoragwo itakwamũkĩra mbura njiganu. The 202 reforms are also separated by water policy formulation from water resource management and water services provision. During this period, various gains were made in the regulation and management of water resources and service provision. Nĩorĩtie thirikari cia matũra inyitanĩre na thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũramati wa maĩ. Harĩ Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngoge.